Aikari itũra-inĩ rĩa Macinarĩ ũmũthĩ marokire kũhinga barabara nene ya kuma Olkarau gũthiĩ Njabi-inĩ magĩtetia ũrĩa mbara ya kũhũrana na njohi na ndawa cia kũrebia ĩratabanio mwena ũyũ. Mwanake ũcio wĩ thĩinĩ etherwo kĩhoto gĩake tondũ thigari iria cigũkũ citiraruta wĩra ũrĩa wao ibatiĩ atĩ we ndarĩ ho gũthima mũndũ ũrĩa mũrwaru cukari atĩ athiĩ akendie ng'ombe oke arute mwana wake, ũguo nĩguo araugire. Aikari aya moigĩte borithi makoretwo makiunĩra maitho iteng'a iria irendia bangi na ndawa ingĩ cia kũrebia mwena ũyũ o rĩrĩ andũ ethĩ mathiĩte na mbere na kũhotomio nĩ ũnyui wa bangi. Ona idea maraheaga atĩ ũrĩa mangĩndeithia no makanjĩra thiĩ nyite ũcio wendagia ndĩmarehere nĩgetha marekererie my brother. Koguo ũguo nĩ tũthiĩ igoti-inĩ na nĩguo maragĩkire matirarĩ na itherũ maramũtwarire aragĩthiĩ arakerega tondũ ndakĩnyua bangi. Komanda wa borithi ya Nyandarua ya gatagatĩ Omar Orero ũrĩa wĩkinyĩtie kũhoreria aikari augĩte maabitha arĩa makoretwo makĩnyitanĩra na endia a bangi Macinarĩ nĩ megũkinyĩkire ikinya rĩu rĩa kĩwatho. A very special operation ambayo mimi mwenyewe ndo nitaongoza operation hapa. Si sawa? So nikiongoza operation hapa tena msitoke kwa njia. Mwena-inĩ wake MCA wa wodi ya Kipipili Poroget Wambaire orĩtie honge cia ũgitĩri gũtabania mbara ya kũhũrana na njohi cia ibango ũrĩa kwagĩrĩire. Na nĩguo tũkũma support thĩinĩ wa mbara ĩno ona makĩria nginya raia nĩ ĩtĩkĩrĩte kũruta andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa society arĩa makoretwo magĩthũkia ciana citũ. Gĩcũ oigĩte ndekũĩtĩkĩria aikari a wodi yake kũnyamario nĩ maobitha a borithi arĩa makoretwo makĩnyamaria aikari matarĩ na mahĩtia o rĩrĩ andũ arĩa marendia bangi makoretwo makĩũrũra matarĩ na mũria. Na nĩ tũkuona nginya tarĩu itũra rĩrĩ nĩ gũkoretwo na pedra makoretwo mekuo no watho karegera no rĩu nĩ twacio nĩ commandant watho no nginya ũnyitĩrĩrwo na ũhoro ũcio ũhote gũthiĩ na mbere. Gĩcũ ũrĩa ũgĩkinyĩte gũthikĩrĩria mateta ma aikari endekithĩtie gũthamio kwa maabitha a borithi arĩa makoretwo makĩnyitanĩra na endia a ndawa ici. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Kĩnuthia kĩa Mbuthi wa Njoroge.